Rĩrĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ na mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z megũtabanagia mĩrũrũngano ya thayũ gũthing'ĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marekwĩrwo nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ honge cia thirikari marekererio. Aciari a Bill Wanyĩrĩ Mwangi kuma Embu ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ rĩu nĩ mahoete President William Ruto athane mwana wao arekererio. Tafadhali Mr. President, tuachilie huyu mtoto na tutamkalisha chini. I'm begging you. Mother wa taifa, tafadhali, hata wewe ni mzazi. Tafadhali, ongelesha hawa watu, tuachilieni mtoto wetu, we shall handle the rest. That is all I can say. Yaria mari kwa muciĩ kaunti-inĩ ya Embu, Gerard Karisha na Regina Wairimu maugĩte nĩ magirĩkĩte kũigana na nĩ merirĩte mahĩtia marĩa mwana wao angĩkorwo ekĩte. On Friday, we were very happy. The president said these abductions will be curtailed. Na tukafurahi sana jamaa atarudi. Na mpaka saa hii hatujamuona. So we are still in darkness. We are appealing to anybody yule ambaye anaweza kuwa na huyo mtoto. Because I know that guy is not a criminal. Whatever he has done, wamwachilie. Mathiĩte na mbere kũhoya mũhera kuma kũrĩ President William Ruto na arĩa angĩ mangĩkorwo mahĩtĩirio nĩ mwana wao, makiuga mbica iria akoretwo agĩcora cia President irĩ na magigi no arekererio nĩ mekũhota kũmũrũnga mĩtugo na agarũrũke. Those images in that way, I wouldn't want it. Even he, my son, hawezi kuwa anafurahi kuniona nikiwa na mno hata mama yao. So we are appealing to anybody who could have detained that boy, amwachilie tu akuje na ma-accusations zile anaweza kuwa leveled against him. Hakuna makosa ambayo haipatiwi mtu second chance. Apewe second chance, sisi wenyewe tutaongea na yeye. Maratarĩria mwana wao athiĩte Kinyũthi kwenjwo no agĩkora kũrĩ na raini nene na agĩeterera akinyĩrĩrwo, na hau nĩho ngari ĩmwe mũthemba wa double cabin yokire ĩrĩ na andũ ana mekunĩkĩte ũthiũ arĩa mamũnyitire kĩahinya makĩmũikia ngari-inĩ ĩyo na magĩthara nake tarĩki 21 mweri ũyũ, na kuma hau matirĩ macoka kũmũigua rĩngĩ tondũ thimũ yake nĩ yahoririo. Baba Billy, huyu ni Brian ule wa kinyozi. Nilijaribu kukupigia saa 9 na sikupati, nimekupigia sana. Aniambie Billy alikuwa hapa kwangu kinyozi na akakuta niko na mtu nanyoa. Nikamwambia ngoje nimalize afanye nini? Sasa nimnyoe. Pick up double cabin ilikuja speed. Ika break. Jamaa akatoka, jamaa wane wamejificha face, hooded guys. Mwangi nĩ ũmwe wa andũ arĩa marerĩkana manyitĩtwo mĩgwate nĩ honge cia thirikari nĩ ũndũ wa gũcabithia ndũmĩrĩri na mbica cia kũmenereria President na thirikari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu gũtabania mũrũrũngano kiumia kĩhĩtũku. Okainĩ kau Seneta wa Busia Okiya Omtata nĩ andĩkithĩtie cira igoti-inĩ akĩenda mũnene wa borithi Douglas Kanja, mũnene wa borithi cia DCI Mohamed Amin na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga matarĩrie andũ mũgwanja arĩa manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa marĩ na marehwo igoti-inĩ. To the identity of the people being abducted. There are people who have been criticizing government. The only person who could be picked by that criticism is government. And so government is abducting these people in an attempt to intimidate them. So to try and pretend that they don't know what is happening is not acceptable. Oho ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ akomithĩtie ciĩko cia Kenya kũnyitwo mĩgwate nĩ honge cia thirikari na kwagararwo kwa ihoto ciao cia gĩgatiba, rĩu akĩũria arĩa othe makoretwo magĩtabania ciĩko ici matacũkĩrio makinya ma kĩwatho.